Akiaria hindi ya icera ria guthurima tabarira cia ukuria mwena wa Kanyagia, gavana wa Nyandarua akiaria Badilisha augite uheani wa title deed icio ugukorwo ari ihumo inene kuri mathikuota aingi aria matoire matari na maratathi ma kuonania nio ene migunda iria maikaraga. Wira witu ta county ni gucaria mugunda, gucabe na guthondeka document, tugacoka tugatwara Nairobi, nayo national government niyo ithondekaga title. Maranyita riu ni tureketie wira witu, tugathima migunda, tugathondeka, na nikuhurite thimu rucini ndero ruta ito icio nicio ci macini-ini ikirikiririo nigetha andu meke atia moke magie na migunda yao. Augite na njira ino noguo aikari mangihota kuigithia matari na wagagu, na uguo gutuma matura makure na njira nene. Na ndaigua muri andu oge inyue cibo wayoro na atongoria ni matigetie eke mwe handu hariku etiguo, na tondu migunda yo ti minene ndame andu mekuingiha ri hau no hari batara ka dispensary etiguo nigetha murimu uri utari munene ri ukanyura dawa hau no reke inde mwire andu aitu nie ndamwirire ati no nginya tubadilishe Nyandarua ino. Aikari maugite wona maheo title deed icio ni makuhota gucihuthira kuoya ngombo cia kugacirithia urimi wao, kuona aikari aingi a Nyandarua mehokaga urimi kuona uboco. Matangi maya ni andu 300 na bado next budget area umuthi twathire gukombu na Naivasha na gavana agigututwara through budget nitwaigithania ni tugwikira matangi mangi na miaka 70 na kindu na riu ndigucoka guthie ruri na mutungi nditahagira maenja na plot ni turaheirwo riu twetereire title na nitoi ni guka. Hindi ya icera riu ikundi citiganite ni ciamukirite uteithio wa matangi 300 ma mai, hema o hamwe na ite gavana Badilisha akiuria muingi kwimenyeria kugetha mai hindi ria kuraura niguo metheme guthinika riria kwarite. Onako matangi maya ni mukwamba kwaniriria mai no ni kwa ihinda inini, tondu ni tukwenda riria kwi mbura mukaniriria na matangi, riria gutari mbura mugatahia mai muberethi-ini, si ndio? Kwa hivyo hiyo borehole ya makutano magomano si ndio? Haria magomano twina handu tungihota guthondeka borehole, atumia yakwa onao makahinguragira miberethi makanyua mai, si ndio? Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.